Andũ aingĩ mona magũrũ maya meciragia ũhoro wĩgiĩ ngari kana fikifiki, no kũrĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ monaga mbeca kuona atĩ marutaga wĩra wa gũthondeka indo itiganĩte ta itĩ na metha kumana na magũrũ maya. Ũyũ ti wĩra meciragia no marute tondũ o ũmwe wao nĩ athiĩte cukuru gũthomera kothi nene mena kĩrĩgĩrĩro atĩ marĩkia cukuru nĩ makuona wĩra ũratwarana na kothi icio. Kuona atĩ mũtũrĩre rĩmwe ndũthiata ũrĩa twĩhokete, kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩtiakinyanĩire na makĩaga wĩra ona thengia wa gũcaria kwa kahinda karaya. Matiakuire ngoro na hau niho manyitanire na magĩũka na rĩciria rĩa kwambĩrĩria biashara ĩno. Tafuta job imekuwa hard kiasi, so badala kungoja job inikujie, I decided tulishikana na my friends and we decided to do recycling of tires, which is making of furniture through tires. Yeah. Ona gũtuĩka gũcemania kwao gũtiarĩ ũndũ mabangĩte, manyitanire hamwe na magĩikara thĩ gwĩciria mawĩra matiganĩte marĩa mangĩruta, na hau niho rĩciria rĩa gũthondeka indo kumana na magũrũ ma ngari na fikifiki rĩathungundirwo. Ona thengia wa gũkorwo nĩ mathomete, matiaregire kũruta wĩra ũyũ tondũ nĩ wa moko, no maũhĩmbĩirie merutĩire. Aciari akwa nĩ ma-understandire ndamera ũhoro wa kũ-recycle tires, nĩ ũndũ monire wĩra wa procurement, thiũrũrũkĩte mũno ngĩcaria wĩra wa procurement. Ũgathiĩ obici ĩno ĩngĩ na ndũrona wĩra. Rĩu ndamenderia rĩciria rĩa gũthondeka taĩri-rĩ, makenire mũno. Ĩ hihi marutaga magũrũ ma gũthondeka indo ici kũu? Nĩ maratũtarĩria makĩria, o magĩtuonagia imwe cia indo iria mathondekete ta itĩ, metha, ikabu cia gũikia nguo cia gĩko, na magatwĩra indo ici mũno makĩria mendagĩria mĩkawa na macukuru kuona atĩ nĩ indo irehaga ũthaka mũnene o hamwe na kũgucĩrĩria andũ. Nĩ kwenderio twendagĩrio, nĩ kũgũra tũgũraga, tondũ iria twathiĩ cia kũheo tũheagwo iria cithirĩte biũ, na iria cithirĩte biũ citingiuma kĩndũ kĩega twathondeka, cionekaga cithirĩte mũno. Twanyitĩte taĩri iria cithirĩte mũno, customer moka makanjia kuga kĩndũ kĩu nĩ kĩega, no kĩndũ kĩrĩa kĩhũthĩrĩte gũthondeka nĩ kĩroneka gĩkũrũ makĩria. Tũmagĩra social media, rĩu tani nga-advertise kĩrĩa kwanza ta social media ciakwa ciothe, Facebook, WhatsApp, Instagram, nga-advertise, ona kĩoyo ũngĩ aka-advertise. Rĩu ngiuga kĩrĩa aingĩ marutĩte social media-inĩ, and then ngina family, ũkorwo na family ũkorwo wĩna mũndũ angĩgũra agagũ-promotera hau. Ũkera baby auntie yako akũgũrĩre agũ-promote, rĩu nake agũ-promote au nĩ ekũrehe customer angĩ. Oho, gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩratara aruna ao kĩmwĩka arĩa mangĩkorwo mĩciĩ-inĩ makĩrĩra atĩ gũtirĩ mawĩra na arĩa makuĩte ngoro nĩ ũndũ wa kwaga wĩra wa wabici ũrĩa ũratwarana na kothi iria mathomeire, matigate mwĩhoko tondũ mawĩra nĩ maingĩ marĩa maumanaga na gwĩciria, no aruti wĩra nĩo gũtarĩ. Yes, nĩ warĩkirie gũthoma, ndũgaikare thĩ weterere atĩ wĩra ũgagũkora hau. Yes, ũgethaga wĩra, bado etha kĩndũ kĩngĩ, creativity yaku ũngĩka. Ũtũmĩre, ndũgetĩkĩre hakiri ciaku cikome. Ũgethaga wĩra, geria gwĩka atĩ gwĩthondekera wĩra na maũndũ maku, tondũ haha hatirĩ handũ tũrahũthĩra ũhoro wa makompiuta kana kĩ, haha no gwĩcirira nja wa ithandũkũ ũrĩa maigaga outside the box. Ũgerie gũkama up na kĩrĩa to ici ona taĩri ona maciba ma plastic mathondeka indo njega mũno. Tondũ gũtikĩrĩ wĩra wagaga moritũ maguo, gĩkundi gĩkĩ ona thengia ya moritũ marĩa maumanaga na wĩra ũyũ, kĩrauga atĩ matiũringaga itherũ na maũrutaga na njĩra hinyu, makiuga thiri yao nene nĩ kwenda wĩra ũyũ. Gũthondeka indo kumana na magũrũ ma ngari kana ma fikifiki nĩ wĩra andũ aingĩ matoĩ no wĩkĩke, no rĩu mbeũ njĩthĩ aya nĩ manyitanire na makĩanjĩrĩria wĩra ũyũ ũrĩa ũmateithagia kuona gĩa kũrĩa ona kĩa mabata mao ma o mũthenya. Ngĩribotera Inooro kuma kaunti ya Kiambu, ngetwo Kate Muthoni.